Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhetũku, andũ ana nĩ makuĩrĩire ndemu-inĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na abitha ũmwe wa GSU rũhonge rwa Reke Squad. Na andũ a ica ikuhĩ gũkuĩra ndemu-inĩ ĩno nĩ arutwo erĩ a thukuru wa University ya JKUAT arĩa maratoririo nĩ maĩ magĩthambĩra hwaĩ-inĩ wa ira. DCC wa Juja Daniel Ndege akiuga nĩ marecũrania kũhinga ndemu ici. So tulikuwa tumeweka mikakati ya kuenda tufanye ile inaitwa safety assessment kwa hizi dams, ili tuweze kufanya inaitwa joint multi-agency declaration kwamba they are not safe for swimming. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ gwĩciria atĩ ũrĩa tũngĩgĩa twĩkĩre signpost na tũmĩtigĩrĩre dam twahota gũciriga na tũgĩe riparian yothe radi korwo nĩ yatuĩka protected, nĩguo tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ na mĩoyo ĩngĩ gũtuĩka ya kuoneka. Twĩkĩre signpost, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthambĩra hau kana agĩũka gwĩciria gwĩkenia thĩinĩ wa damu icio. Wikendi Akenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ mokaga gwĩkeneria gũkũ, makĩnyua njohi na kũhũthĩra indo ingĩ. Cuba ici cia njohi na mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ cigĩtũcorera mbica ya ũrĩa gũkũ gũkoragwo kũhana. Wikendi andũ mokaga kũhorera gũkũ, kũnyua njohi ciao, arĩa mena ngari gũpaki kũrĩa ũguo. Nĩciama tondũ nginya nĩ kũrĩ herĩa yarehetwo news-inĩ harĩa ũguo arĩa marĩ ngari na makuire matarĩ nguo maingĩrire maĩ-inĩ na ngari. Icio nĩ ciama tondũ acio matakĩrĩ na nguo mokĩte gwĩka atĩ maũndũ kuonana kĩmwĩrĩ, manga makĩhutia handbrake me harĩa makĩingĩra maĩ-inĩ. DCC Ndege akĩrutĩra mũkana arĩa mena mũbango wa gwĩthambĩra ndemu-inĩ ici, akiuga citihetũkĩtio gũkorwo cigĩthambĩrwo. Na hizi damu hazijadhibitishwa, they have been not cleared for swimming. Ni zile tu zimekaa huku, ni tambarare, hakuna safety measures zozote ziko hapo. Maana kitambo uende kuogelea lazima tudhibitishe kwamba mahali unaogelea kuna safety measures, moja yapo ikiwa ni kuwa na wale watu ambao wanaitwa experts, wale divers. Ino ni ceceni ya Inooro TV, Mũgũtha Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.